Iri bara ya kurwa na njohi hamwe na ndawa cia kurebia igacĩrithĩtio makĩria icigo-inĩ cia gatagatĩ wa bũrũri. Rĩu ekũĩrwo awendia wa ndawa ici mathondekete njĩra njerũ ĩrĩa rĩu marenderia mĩciĩ yao ĩrĩ ta njĩra ya kwĩhithia gũikio ngono. We have recovered 500 rolls of bank, value of 50,000 shillings. We have recovered approximately 100 kilos of unprocessed bank. That costs about 1 million shillings. Gĩcigo-inĩ ya Kikuyu, kaunti-inĩ ya KIAMBU, maabitha a borithi maikĩtie ngono Michael Njenga hamwe na mũtumia wake arĩa nĩ ekũĩrwo anene wendia-inĩ wa bangi ĩrĩa ikĩtio ngono nyũmba-inĩ yao ĩkĩtarĩrwo makĩria ma mamirioni ma mbeca. This was destined to a market and even to schools around this particular area. Hamwe na uo ngari ithatũ iria irerĩkana iratũmĩkaga wendia-inĩ wa ndawa ici nĩ cikĩtio ngono. Ũthuthuria wa borithi ũkĩonania Njenga arakoretwo akĩagagia aikari a matũra ma Kikuyu wendi na wendia wa ndawa ici na maita maingĩ agĩthema gũikio ngono na njĩra ya gwĩthara. Rĩu maobitha a borithi makĩendekithia Njenga oerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. This war is only won when there is credible information coming from the members of the public, and therefore police would have never found this huge consignment of drugs were it not from the support from the members of the public. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbũthĩ wa Njoroge.